Ndĩrenda ũtuonie rĩrĩ tũmwe twa tũmaũndũ tũrĩa mũndũ angĩrora ngari-inĩ yake, hihi akĩharĩria rũgendo atagũtinda agĩthiĩ kũrorerwo kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kana kwĩ makanika rĩ, he tũmaũndũ hihi mũndũ aroraga arĩ wiki ũguo? Yes, nĩ agĩrĩirwo kũrora tũmwe tũgĩrĩ. Ũndũ wa mbere, twambaga tũgakĩrora magũrũ. No gũkiugĩte nĩ wonaga mũndũ agĩthiĩ akĩhutahutagia kũgũrũ ũguo. Ĩĩ, akagũtha Rĩu ningĩ iteke. Tũgagĩũka gũkũ mbere. Warĩkia kũrora magũrũ maku ũkĩone me sawa, nĩ ũkaga gũkũ mbere. Woka gũkũ injini-inĩ rĩ, ndereba ndakoragwo na maũndũ maingĩ abataraga gũkorwo akĩrora, no nĩ abataraga gũkorwo no manene, tondũ ngari ĩngĩgĩthiĩ ĩtarĩ maĩ, ngari ĩyo nĩ ĩcomokaga. Koguo you do it from here. This is the radiator. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora maĩ. Yeah. Rĩu our radiator twĩnayo haha on the other side. Na haha ũguo tũkoragwo tũgĩkĩra coolant, but the intermix na ĩgateithia gũkorwo ĩgĩ cool engine. Yeah. Tondũ maĩ marĩa wekĩra radiator-inĩ rĩ, nĩ mateithagia gũ cool engine, tondũ nomo makoragwo makĩingĩra engine-inĩ na magacoka. Maĩ ũkũmekĩrĩra haha? Ĩkagĩra maĩ harĩa, then magakĩingĩra gũkũ radiator-inĩ. Na marĩkia gũkĩingĩra gũkũ, tũkoragwo na baibũ igĩrĩ. Hena baibũ ĩ kũrĩa thĩ, the hose pipe, ĩingĩragia maĩ engine-inĩ, nayo ĩno rĩ, ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ engine-inĩ ĩgĩcokia radiator-inĩ. So circulation ya maĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ũguo. Koguo radiator yaku wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiyũria maĩ. Tũgoka he part ĩno ya fan. This is the fan. Maĩ mũthemba ũrĩkũ? Maĩ Oh, just distilled water. No Na nĩrĩ ũmenyaga me thĩ biũ nĩ ũkuonerwo haha? Nĩ ũkuonerwo. Ma waipa nĩ marĩkũ? Ma waipa me haha. Ma waipa macio matirĩ thĩna, macio wagĩrĩirwo o kũiyũria. No maya ndũkanathiĩ ũtarĩ. Ĩĩ, maya kwanza makĩria ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ĩtarĩ radiator, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ĩtarĩ maĩ. Na in case ngari nĩ ithiaga ũguo ĩgakorwo na another defect on the road, ĩgakorwo nĩ ĩracamoka mũno, ĩngĩkorwo ĩna weakness ĩngĩ, nĩ gũcamoka ngari ĩcamokaga, so ĩkanyua maĩ. Koguo harĩa temperature-inĩ rĩ, nĩ gũkuonia ĩ igũrũ. Ĩngĩkuonia ĩ igũrũ, we wagĩrĩirwo kũrũgamia ngari yaku. But nowadays we are a bit lucky, ngari cia thikũ ici nĩ kũhora ihoraga, but cia tene nĩ ciarĩ na thĩna, tondũ ĩngĩacemũkire yacemokaga biũ, ĩgacoka gũcina gaskets. But rĩu nowadays wĩ ndereba ũra understand ngari nĩ kũhora yambaga kũhora, kũhora rĩa mbere, ĩhore rĩa kerĩ. Rĩu we ũngĩona ũguo rĩ, nĩ ũkũnũti ngari yaku no ĩkorwo ĩcamũkĩte. Koguo nĩ wega gũkua kabũyũ ka maĩ kana? It is good to have water always kwa ngari yaku. Haya, tũgacoka tũgagĩũka rĩu kũrĩa mbere. Nĩ kuonagia harĩa gauge-inĩ atĩ ĩ igũrũ mũno. Hĩndĩ ĩyo gauge ĩhambatĩte rĩ, ĩgakinya red, ũguo nĩ kuga ngari yaku nĩ ĩcamũkĩte. Ũngĩũka radiator-inĩ, ndwagĩrĩirwo kũhingũra o rĩmwe, nĩ wagĩrĩirwo gweterera ndagĩka ta 10 ũguo ĩhorahore hanini. Hĩndĩ ĩyo temperature ya kĩrĩa yahora hanini rĩ, ũkoya gatambaya ũgakarinda maĩ-inĩ, ũgoka ũkaigĩra ngunĩko ya radiator, ũkahingũra, ũgakunũra o hanini, ũga twist ũndũ ũtekũruta ngunĩko ĩyo, nĩgetha steam ĩrĩa rĩ yambe yume, ĩgakorwo absorbed na gatambaya kau gwĩkĩrĩte, tondũ kauma na ũhehu. Rĩu yarĩkia kuma, pressure yothe ĩrĩa yuma thĩinĩ yarĩkia, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩkagia kũhingũra ngunĩko yaku, ũkongerera maĩ. No angĩkorwo rĩu nĩ ũndũ ndũkuongerere maĩ, ũngĩongerera maĩ ngari no kũhora ĩhoraga na ũga proceed na thabarĩ yaku. Ĩngĩkorwo ti ũguo, ĩngĩendelea kũ behave ũguo, mũndũ nĩ agĩrĩirwo agathiĩ handũ hena ngaraci, ũgacekerwo ngari yaku. Tũgagĩcoka tũgoka mwena ũrĩa ũngĩ. Ngari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ũyũ. Ũnjĩtĩkĩrie njoe gatambaya haha. Andũ aingĩ matitindaga makĩrora ngari ciao oil, na oil wĩra wayo nĩ gũkorwo ĩkĩ lubricate na gũteithĩrĩria smooth functioning ya pistons. Koguo mahinda marĩa ngari yaku ũkũrora ũiro, haha ũguo ũngĩrora nĩ ũkuona twĩna gauge. This is our gauge. Haha ũrona ĩthomete F, this is full. Then haha ĩrathoma L, Nĩ low. that is low. Koguo kuma haha ũguo nginya gatagatĩ ũguo nĩ kuga ngari yaku nĩ ĩrabatara top up, na no ũthiĩ nayo. No ĩngĩikũrũka gũkĩra gatagatĩ ũguo, nĩ kuga ngari yaku nĩ ĩranyua ũiro makĩria. Ona ĩgĩkagwo top up, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩka service. Nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo kĩrĩa kĩratũma ĩnyue ũiro makĩria ma ũrĩa yagĩrĩire kũnyua ũiro. Tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkoraga ngari from service to service nĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ ũiro ĩyo ngari engine wise ĩ sawa, Yagĩrĩirwo gũthiĩ service to service nĩ sawa. Okay. Ĩtarĩ na kũ drop na ngari ĩtarĩ na leakage. Rĩu ũngĩrora haha hatirĩ leakage. No ngari ĩngĩkorwo na leakage, there is enough reason ya kũnyua ũiro. Ta tũthimĩre ũiro ũguo tuone. Rĩu nĩguo ndĩrenda gũthima, nĩkĩo ngũhuraga hau. Okay. Ũkaga ũgakĩhura kĩrĩa gĩaku, dipstick. This is the dipstick. Wa wahura ũguo ũgacokia thĩinĩ. Wona rĩu ĩno ĩrauga ĩ gatagatĩ. No ĩrauga ũguo tondũ already ngari ĩno nĩ ĩthiĩkĩte, koguo ũiro ndũrĩ ũracokereria, na nĩkĩo it is advisable gũthima ngari yaku ũiro kĩroko, tondũ over the night ngari ĩyo nĩ ĩrũgamĩte, ũiro ũgacoka o harĩa gĩtina. Koguo rĩrĩa ũgũthima ũiro waku, ĩkũheaga the right measurement. No rĩu ĩno rĩu ĩrauga wĩ gatagatĩ tondũ ũngĩ ũtigarĩte oil filter-inĩ, ũngĩ wĩ gũkũ ũguo gatagatĩ kana ũguo. So thaa ici no ĩratwĩra ĩ gatagatĩ, no yagĩrĩirwo gũkuonia ĩ full. Though ona ĩngĩkorwo ĩ hau gatagatĩ, nĩ kuga ĩrenda top up. Yes. Okay. Ũguo Thank rĩu nĩ you. wega, it is good to check that. Then tũgoka kĩndũ gĩtagwo brake fluid. Na ũiro wĩ gatagatĩ, mũndũ no eke top up, and if you want to top up, you just ũhingũraga o haha. Ũgekĩrĩra hau. Ũgekĩrĩra hau ũiro waku, then ũgakĩongerera na ũiro. Ngari nini, ngari ici nini, tũhũthagĩra ũiro wa rita 5 gwĩka service. Koguo there is no way you can add more than that. Oh. Ndĩagĩrĩirwo atĩ ĩkĩre Ĩkĩre. atĩ ĩikare hau, yagĩrĩirwo ĩkinye maximum kĩrĩa-inĩ kĩu. Okay. Haha tũgoka, we have the brake fluid. Brake fluid ĩteithagia na kĩ? Ĩteithagia mwena wa breki, gũ supply maguta kũrĩa breki-inĩ, disk-inĩ na kĩrĩa na kũrĩa thutha, breki cia thutha, alignment. Rĩu nĩ ũkoraga nyamũ ĩno ya breki, brake fluid, ĩkoragwo na gauge onayo. Rĩu ĩna gauge ũguo rĩ, ĩna part ya maximum na ĩna part ya minimum. So maguta maku ma breki matiagĩrĩirwo gũikũrũka gũkĩra minimum. Maguta ma breki, number one, nĩ mahũthĩkaga ta gauge ya gũkuonia ũrĩa breki ciaku irahũthĩka, tondũ rĩrĩa wekĩrwo service breki mekĩragwo maximum, nawe hĩndĩ ĩyo ũkũigua breki ciaku ciĩ sharp. The more maguta breki irahũthĩka, maguta mokaga matirũkĩte. Rĩrĩa ũrĩona maguta maku me gatagatĩ, nĩ kuga breki ciaku nĩ irĩkĩte, so nĩ wagĩrĩirwo gũ top up maguta. No rĩu the next time ũgũkora maguta maku nĩ maikũrũkĩte, nĩ kuga breki ciaku nĩ irarĩka. So ti advisable gũkorwo ũgĩ top up ningĩ maguta ma breki maita maingĩ atĩ tondũ marĩ othe. Ũguo nĩ kuga breki nĩ thĩ, nĩ ciagĩrĩirwo gũcoka angĩkorwo gũtirĩ leakage. Leakage ya maguta ma breki ũmĩroragĩra gũkũ brake booster-inĩ, ũkona kwĩna leakage. Ĩyo maitĩkĩrĩire Ũigũ, kũu. Ũkona gũkũ kwĩna ũigũ, no rĩu ũngĩona ĩhana ũguo, Ndĩ na thĩna. breki ici Okay. Then ya cleaner ĩyo nĩ ĩno nĩ gũkĩrorerwo tũroragĩrwo rĩrĩa ĩracenjio, nĩ harĩ andũ matakĩmĩũĩ. Twĩna oil filter, icio nĩ indo icenjagio, no icio ndũtindaga ũkĩrora. Tũgacoka tũgoka maguta ma power steering haha. Rĩu maho namo maya nĩmo mateithagia, nĩkĩo matũmaga ũkona ngari ici tũrahũthĩra, tũtitindaga tũkĩhũmania nacio mũno, tondũ nĩ tũkoragwo na maguta ma power steering fluid, nĩmo twĩtaga ATF, na nĩ makoragwo na kagauge. So gauge ĩno nayo tũmĩkinyagia maximum onayo. Then ũgeka atĩ hau nĩho rĩu ũkoraga ngari yaku nĩ ũraigua ĩna ũhũthũ rĩrĩa ĩrathiĩ. Rĩrĩa ĩrathiĩ. Rĩrĩa ĩrathiĩ ndũrahũthĩra hinya kũgata. Alternator yaku rĩ, mũndũ no ahote pia kwĩrorera alternator yaku, no ũhote kwĩrorera kũmenya kana nĩ ĩra charge the moment. Alternator nĩ yake? Alternator nĩ ya gũcanji betiri. Ona betiri no tũrarora hau. Betiri thikũ ici kwĩna betiri mĩhĩrĩga ĩrĩ. Betiri hena mũhĩrĩga ũyũ wa maĩ, ũrĩa tuongagĩra maĩ, na nĩguo tuongagĩra battery water kana distilled water. Namo marĩ ona levels, twĩna minimum na maximum level. Koguo betiri yaku, nĩgetha kũmĩhe life njega, span njega, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩrora. No ĩngĩthiĩ ũguo maĩ macio ma dry, nĩ ũrĩkora atĩ nĩ eka atĩa, nĩ ĩkwaga kũiga mwaki. Na nĩkĩo thikũ ici marutĩte betiri ici citarahũthĩra maĩ cia cio, ũgagĩkora handũ hau hagagĩũka wega ũguo. Rĩu ngari yaku ũgĩthiĩ ũkĩmenyaga ũguo, ũkarora kĩndũ ta terminals ici nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ tight, igakorwo itarĩkĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩonaga kĩrĩa gĩaku gĩ sawa. Yeah, that is it. Thank you. O tiga kũrora magũrũ ma ngari yaku o rũcinĩ o rũcinĩ, harĩ bata gũkorwo ũkĩrora wũiro. maĩ o ũndũ ũmwe na maguta ma mburĩki, tondũ maũndũ maya mothe maratwarana harĩ rũgendo rũrĩa ũrathiĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, nĩ njũĩ nĩ wathoma kaũndũ, tondũ rũgendo barabara-inĩ nĩ rwaku, arĩa ũkuĩte na matereba arĩa angĩ marĩ barabara-inĩ. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.